Okay, milk fever nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ irũngo igĩrĩ, he ĩyo twĩtaga down cow syndrome na he milk fever. Milk fever ĩrehagwo mostly nĩ ng'ombe kwaga hinya thĩinĩ wa marũngo, ĩkagwa ĩkaremwo nĩ gũkĩra. Na down cow syndrome hihi mostly ĩyo ĩ affect ng'ombe ĩrĩa ĩna ihu, ĩgakorwo nĩ yagwa ĩtaciarĩte, noyo tũmĩtaga postparturient na preparturient paralysis. Na he ĩngĩ still ĩgwaga thutha wa ng'ombe gũciara, nĩyo tũmĩtaga postparturient paralysis. Na milk fever kwa ihinda ta rĩrĩ ũguo kũhana, nĩ ĩkoretwo ĩ threat mũno kũrĩ arĩmi, tondũ ng'ombe rĩu thara ũkũrĩte mũno gũkũra, tondũ mbere kũrarĩ dry mũno mahuti matironekaga, rĩu thara ũteng'erete gũteng'era. Hakorwo hihi thĩinĩ wa kiugũ kĩrĩa kĩrĩa ng'ombe iria ũrarĩithia rĩ, ng'ombe icio ndũcihete cumbĩ wa kũigana. Na rĩu mahuti marĩa ũrathiĩ kũgĩra na kũrĩa gĩthaka kana thara ũrĩa ũratua kana hihi mahuti marĩa nĩ very green. Koguo mena magnesium ĩ igũrũ mũno. Na magnesium na calcium ĩbatiĩ gũkorwo igĩtwarana cigananĩirie. Hihi ĩmwe ĩngĩingĩha gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, ũkaigua ng'ombe nĩ yagĩa na hihi ta kĩndũ twĩtaga magnesium tetany. Ĩgakorwo ng'ombe ĩyo hihi magnesium ĩ igũrũ mũno. Ũrabatiĩ ng'ombe ĩyo ũmĩhe kĩndũ ta calcium nĩgetha ĩhote gũtwarana. Na rĩu mostly ta ng'ombe iria ina mahiũ ina mahu ihinda rĩrĩ nĩ iguĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Na thimũ yothe ĩrahũrwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ya ng'ombe nĩ ĩgũire. Koguo ona thaa ici nĩ twĩ-equip-ĩte wega na ndawa cia gũkĩria ng'ombe. Na mostly ĩngĩkorwo ng'ombe ĩgwĩte ĩna ihu ĩkoragwo ĩthĩte thĩna mũno mũnene mũno gũkĩra ĩtaciarĩte. To calcium hihi ng'ombe ĩyo nĩ yaheirwo calcium ĩtarĩ ya kũigana, ĩkĩheo calcium nyinyi thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mwana ũrĩa wĩ ng'ombe ĩno thĩinĩ wayo, mahĩndĩ maya mahũthĩrwo nĩ calcium. Ng'ombe ĩyo yenyewe nĩ ĩrathondeka iria, nĩ ĩrabatara calcium. Ng'ombe nĩgetha ĩhote gũkua mwana ũcio nĩ ĩrabatara calcium. Hihi nayo calcium ĩrĩa korwo aramĩhe ndaramĩhe kĩwango gĩa kũigana, ng'ombe ĩno mũico mũico no nginya ĩrĩgũa. Koguo nĩ tũ advise aga arĩmi kũngĩhotekeka, ng'ombe yagĩa na mbegũ, mĩigĩre cumbĩ ĩthime yo yenyewe. Rĩu haha ti haha tugaga atĩ tũhũthĩre ngiramu 50, rũcinĩ 50 na hwainĩ 50, ngiramu 100. Kwa ihinda rĩrĩ no ĩkorwo ĩgĩbatara calcium na njĩra ya igũrũ mũno. Koguo nĩ tũma advise aga kũngĩhotekeka, cumbĩ ng'ombe ithondekerwo tũmĩharatĩ kũrĩa thĩinĩ, cumbĩ ũcio nĩ ũitĩrwo kũu, ciĩthime cio cienyewe. Mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩtiganĩte. Mũrimũ once ng'ombe ĩngĩgwa, rĩrĩa ng'ombe ĩyo ĩna ihu, ti nyingĩ ihotaga gũkĩra o rĩmwe. Milk fever nĩ ng'ombe ta ĩno ũratigire hwaĩ ũgĩkama wega, rũcinĩ ng'ombe ĩyo ndĩrĩ na ihu, wakama rũcinĩ wokĩra wakora ng'ombe nĩ rũhũyũ ĩraita. Ĩyo ĩrespondaga immediately. Once wamĩkĩra calcium yũkaga immediately. No ng'ombe ĩragũire hihi nĩ ndĩraciarĩte, hihi ĩrakorirwo yaciara, ng'ombe ĩyo nĩ ĩtĩkaga ihinda inene mũno gũkĩra. Koguo ona rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ egũka na amĩkĩre calcium na ĩrege kũ respond immediately. Tondũ kĩrĩa gĩũkĩte nĩ mahĩndĩ mao me weak. Na rĩrĩa mahĩndĩ me weak, mahĩndĩ macio magatuĩka nĩ mekũringaine magĩe na hinya nĩgetha ĩhote kũrũgama, nĩ matĩkaga ihinda inene mũno. Tondũ rĩu calcium ĩrĩa ĩhũthĩrĩte calcium ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩgathira. Koguo ona niĩ ona ndoka kũmĩkĩra calcium ĩyo, ona okorwo kũmĩkĩra thakame-inĩ, nĩ ĩgũ-take ihinda inene mũno ĩngĩgacokia mahinda mahĩndĩ maya macokererie hinya wa kawaida nĩgetha ĩhote kũrũgama. Koguo nĩ tũ advise mũrĩmi onokorwo nĩ gũka gũgũthondekera ng'ombe ta ĩyo ĩgwĩte, hihi nĩ ũndũ atĩ ng'ombe ĩrarĩ na ihu nĩ ĩraciarire kana hihi ndĩciarĩte. Mostly mostly ng'ombe iria itaciarĩte mostly tũticiheaga calcium, tũticithecaga, tũthecaga mũkiha-inĩ. Tũtithecaga ng'ombe ĩna ihu tondũ rĩngĩ nĩ develop kĩndũ gĩtagwo shock, ng'ombe ĩyo ĩga collapse. Koguo nĩ tũ advise ng'ombe ta ĩyo ĩngĩgwa ĩna ihu, njĩra ĩrĩa mũrĩmi ĩngĩmũteithia nayo, no agũrire cumbĩ amĩhe ĩrĩ o hau nginya ĩ deliver nĩgetha yambe ĩhũthe, nĩgetha tũgerie kũmĩ boost na calcium yaciara. No ĩkomete gũtirĩ na ĩna ihu thĩinĩ wa mwĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ĩngĩkwo na atĩa tiga ĩheirwo calcium na kanua na cumbĩ, kũu nĩkuo ĩngĩteithĩkĩra. No ĩgũciara, hĩndĩ ĩyo tũgerie kũmĩthaitĩra, ũgoka na calcium ũkamĩkĩra, ũgacoka ũkamũ advise hĩndĩ ĩyo ekũgũra, athiĩ agũre okorwo nĩ ta calcium ĩrĩa ya kũnyua na kanua nĩ multi calcium, ng'ombe ĩyo ĩheagwo nginya ĩ regain nĩgetha ĩhote gũkĩra. Ningĩ nĩ ithiaga ĩkaremwo nĩ kumĩra, tondũ rĩngĩ ng'ombe ĩyo yakoma ihinda inene nĩ ĩtuĩkaga emaciated, mwĩrĩ ũkaga hinya, ndĩrahota rĩngĩ mũrĩmi nĩ agĩa nginya na ũgĩ, rĩngĩ nĩ aramĩkamĩra ĩrĩ o harĩa thĩ. Na nĩ tũ advise mũrĩmi ng'ombe yagwa yagwa ĩgĩkamagwo nĩ atige kũmĩkama. Tondũ rĩu gaka calcium karĩa ĩigire kanini ke hau rũnyondo-inĩ, rĩu wathiĩ gũkama, ng'ombe ĩrathiĩ ĩkĩwacenaga. Handũ ĩthiĩ yanjie kũringa ini, ĩthiĩ ĩgĩtuĩkaga worse.